Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ nditimũrano na tũrathiĩ na mbere gũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na gũkwehutia bũrũri witũ. Kwatuĩka ambunge arĩa we wathurire mwĩroreri na ũgĩũkĩra njiguaga ta thuraku mahinda marĩa mamarateaga nyina ũgĩthiĩ kũmũikĩria kura. Ona rĩmwe ti othe marehokeka thĩinĩ wa mbunge. Rĩu kũrakĩrigwo atĩrĩrĩ gwitũ kwega nĩ nakũ angĩkorwo nginya arĩa matwarĩtwo nyũmba icirĩro makorwo makĩgariũrana na maũndũ nĩ magũkĩonwo kando. Ithuĩ tũgũkĩaga gũkĩonwo kando nĩkĩ mwecimiwa? Riboti ĩyo ĩgũkinyĩire na ũmĩamũkĩrĩte na njĩra hana atĩa? Kenyambe njuge atĩ nĩ ndĩraiguire kĩeha rĩrĩa riboti ĩyo ĩrateirwo, tondũ nĩ ndĩramenyire arĩa maramĩteire nĩ andũ arĩa me mwena-inĩ wa ungumania mbara-inĩ ĩrĩa bũrũri ũrarũa rĩu wa gũthambia maũndũ. No ndina makatĩ mbunge nĩ ĩrekire ũguo, tondũ ona gũtuĩka mũhecimiwa Ndĩndĩ nĩ arauga atĩ no andũ anini mangĩkorwo makĩoya mahaki. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mbunge itũ ti theru ũrĩa andũ mangĩenda ĩkorwo ĩhana, tondũ nĩgetha ĩgathurwo rĩ, ũmenye watho wa chapter 6 ũrĩa ũheaga andũ mĩtugo values iria ingĩtũma makorwo marĩa atongoria mategwĩka ungumania kana kũrĩa mahakire yambire ĩkĩigwo kando. Na mũhecimiwa nĩ ekũririkana gwacirirwo cira mũnene mũno mbunge, nginya ona gũkĩgĩa mũmbunge ũmwe woririe andũ kana no maikie ihiga rĩa mbere, na gũgĩtuĩka gũtirĩ ũngĩikia ihiga rĩa mbere, tondũ andũ aingĩ ũrĩa mathurirwo na njĩra yaingĩririe andũ aingĩ mĩkora thĩinĩ wa mbunge, andũ matarĩ ehokeku, andũ matangĩiga bũrũri mbere kana mauga nĩ mekũrũa na ungumania. Uga amwe niĩ njuge nĩ ũraturanĩra mũhecimiwa hau gĩkundi-inĩ kĩu. Nĩ ndĩrauga andũ arĩa aingĩ, na njugĩte arĩa aingĩ arĩ mũmbunge ona niĩ ona niĩ ndarĩ mũmbunge, na reke ngwĩte haha atĩrĩrĩ, nĩgetha thiĩ mbunge rĩ, niĩ ndatwarirwo ũteti-inĩ nĩ bata wa kũhũranĩra mũthĩni na nĩ bata wa kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ, tondũ ungumania warĩ mũingĩ mũno harĩ ũgai wa mĩgũnda, harĩ ũgai wa mĩcara, harĩ ũgai wa mbeca cia bũrũri. Ũũ atĩ tũkaingĩra handũ ta harĩa twerĩtwo tũkaingĩra nĩ JM Kariuki, handũ ha thĩni milioni 10 na milionea 10. Rĩu niĩ ndakĩrĩ na bata mũnene mũno thiĩ mbunge hũranĩre bũrũri nĩgetha tũhote kũrũnga. No na ndarĩ na bata mbunge atĩ no kũingĩ ahotire, nĩ ndetĩkĩtie atĩ nĩ ũndũ wa wĩyathi ũrĩa mbunge makoragwo menaguo rĩ, ndathiĩ kuo rĩ nĩ ngũhota kũrũa na ungumania. No ũndũ ũrĩa ndathire ngĩdiscover nĩ atĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo kwanja yarĩ mateka ma corruption, atĩ ũtarĩ corrupt nĩ megwetherwo njĩra cia kweherio. Niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya public accounts rĩ, na ndatuĩkire chairman hĩndĩ ĩmwe ngĩcoka ngĩrutũrũrwo nĩ Moi ihenya piũ. Moi augĩte atĩ ogoro nĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu no haraganirie kamĩtĩ ĩyo, na ngĩũka ngĩrwo nĩ Ambi Ward, ngĩrwo ona waga kwehera kamĩtĩ ĩno nĩ gũthario, harĩ ĩngĩ yatharĩtio ya foreign affairs, na niĩ ngĩmwĩra thiĩ wĩre mũnene enda gũtharia kamĩtĩ amĩtharie, no niĩ ndikwĩyeheria, tondũ nĩ ambunge mathurĩte na wĩra ũcio ndihetwo mweke wa kũruta ngaruta na mahĩtia. No kuga atĩ Koigi nĩ aretigĩrwo atĩ nĩ egwĩka witch hunting rĩ, na gũtirĩ witch hunting twĩkĩte rĩ, tũrakinyĩra kĩhoto rĩ, na wĩra ũrĩa ũrutagwo mũnene nĩ Public Accounts Committee ũrutagwo hamwe na wĩra wa Controller and Auditor General rĩ, kwoguo wĩra ũrĩa ahũthagĩra nĩ ũrĩa nengeretwo nĩ mũndũ wa thirikari rĩ, ngiuga ndikwehera. No ndagweta ũguo nĩgetha njĩkĩre ngindĩre ma ya kuga atĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ kũrĩagwo mangĩ. Niĩ nĩ ngoretwo nĩ minister tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kambuni ĩmwe yetagwo Ampi Pharma. Minister wa health agoka akanjĩta kuma kamĩtĩ
ngathie nja ngakora ena bahasha ngamuria nä kä kä haha akanjira nä kä heo ndanengerwo ngårehere no nä kambuni ä yo må rarä rä ria nä getha njä ke atä nä getha wå ikie kura na njä ra ya kå mä teithia na warie nacio angä mwä nao ngä mwä ra oya bahasha yaku å thiä biå na ndikwenda gå gaku nä waripotire nä ndaripotire gwä speaker ĩni he ikinya rä oirwo atirä ikinya rä o tareke tombe tuthake package kauga mutongoria wa uria ndirenda kuga ni atiri ndirenda kuga atiriri uria kurekikire irari ni undu muru muno to turonire mbunge hakuhi ona thirikari cikimerio ni ungumania uria nyoka ingimeria kindu ndirauga uguo niti tondu to ungumania urahuranwo naguo nginya ugitiri wa bururi ni urahuranwo ni uragitirwo ni urenda kuhuranwo tondu toguo wakiri Kinyanjui agweta ri cukari uyu uratuika wina mercury na copper na indo iria ingi na chemicals icio ingiri no uratuika wi bururi-ini ri kilo 900 cia cukari cingirite kundu guku ri na turi turerwo kana no tuhuthire kana tutingiuhuthira ona utuika nie ndinginyua ndingihuthira kindu githondeketwo na cukari uyu nginya hindi ria uguo mugate gwaku nduraria gwakwa turaria mugate na ndubia na no nyende kwira andu aria othe maratuthikiriria ndubia ndingikuraga no kindu kabiaru tigwa toko kabiaru kawe ndubia kabiaru ngekuherere uhoro wa kamugate kau uraria kamugate kaumite cukari-ini ma my brother cukari karia nyitira ni kaingi gukira mundu wa kabiaru uria tugukari ndamenya mugate ni mururi onaguo no ngutiga ndamenya kiria kingi kihoki ona kio no ngutiga nginya hindi ria thirikari iritwira wega ati riu no murie mugate no munyue cai mutari wina cukari tondu cukari riu ni mwega uria urahuthika thengio muno mwesura no nduria ndirenda kuga ni atiri reke tutige kuhuthia ndeto ici atiri ndeto tukiaririe muno ni gucokerera musura riu ni muona ni ndaria muno na we ya mutongoria wa riu ni munene ukwaria kana ungumania we warega kwaga kwaria niki nigetha munene akogo ketukirwo miario kwa hinda ikuhe muno makiria nigetha tuigure mutongoria wa bururi akorwo akiaria muthenya wa muthi uhoro wigie ungumania guku bururi-ini. Few weeks I've lost very many friends, Bishop, because I've been receiving so many calls that, you know, how can you just sit there and watch all this destruction going on? You must stop it. And I said, well, it's difficult to stop. It's difficult to stop not because we love to destroy, but because we must fight impunity. Let us lose friends. We will gain others as we move forward. Let us lose friends and do that which is right in the eyes of God. A time must come for every Kenyan to realize, no matter how powerful you think you are, no matter how much you think you know people in high position, no matter how much money you have, that will not save you. Nimeria mutongoria wa bururi muthenya wa umuthi ni kuonania wirutiri wake wa gukora githii na mbira kuhurana na ungumania na ni aroneka nowe kinyaire muno makiria ate kumaka ni macio magutwika thu ciake na ni maya eru magutwika arata mucimi wa Ndenyoro miario ya mutongoria wa bururi wa migwa ina uritu hana atia ta mubunge wa mbere nyi ndirakenio ni njamba eno thiko ici wakorwo gwikanda irangenia thiini wa thi ndamuona akiaria TV-ini ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na ni wega especially uguo etamu ya keri undu ati kindu kiria tu ararora gwika ni gwika wega atakurora kura rimwe thi wana siasa ni tunyitagwo mateka na iroto citu ngakorwo ndirarora hari ingienda gukinya koguo ndiramaindi muno ria ndireka tha ici no haria Uhuru wa Kenyatta ari ni araria ngaigua ngikena na ngaigua ti theru nima Njomo ne mucoku na ndagwo guo ni tondu ariri
haria bururi wa Kenya uri bwana Maina na ndanagwo guo haha nderetine no ringi niho bururi wa Singapore wari riria bururi wa Kenya ithuĩ twambaga tarĩ kĩondo. Mũtongoria wa Singapore Lee Kuan Yew akoririo mathĩna-inĩ o ta marĩa Uhuru wa Kenyatta ari. Nĩ tondũ amwe andũ arekĩrĩte thirikari-inĩ yake ta minister wake warĩ wa ũhoro wa manyũmba, warĩ wa planning, agĩũka akĩheo ngungo ya $500 agĩcoka akĩheo ingĩ. Anjia gũthuthurio nĩ kĩhonge gĩa kũu kĩa nĩ Haji wa kũu DPP. Tondũ rĩu EACC tũtiaragia wayo mũno tondũ tũtiramenya wĩra wayo tondũ ndĩrĩkagia rethi. Anjia gũchunguzwo nĩ DPP akĩoya thimũ akĩhũrĩra Lee Kuan Yew. Etagwo I think etagwo Teching o kĩndũ ta kĩu. Lee Kuan Yew akĩmwĩra Jamba twakorire nawe na wĩ mũrata wakwa. No tambe ũrĩkanie na Haji wa kũu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũnjetha gacira gaku gatuo. Jamba ĩno yathire igĩthikĩra ĩkĩona nĩ eka mahĩtia manene mũno yanyure overdose ya ndawa na ĩgĩkua. Yakwa yatigire marũa maraihu mũno ĩtigĩire Lee Kuan Yew. Amwĩrĩte niĩ gĩconoko kĩrĩa ndaigua ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ wa gũgũconora na thirikari yaku niĩ ndona ndĩrute muoyo. Mũtumia wake agĩthiĩ gũthaitha Lee Kuan Yew akĩmwĩra rĩu rĩ Prime Minister ndũgĩtĩkĩre riboti ĩno ĩ ya gĩkuũ kĩa mũthuri wa kwĩhithanio ĩ ndĩgatuĩke nĩ kwĩyũraga. Amwĩrire wereke ihonge cia thirikari cia ũgima wa mwĩrĩ rĩ ithuthurie gĩkuũ kĩa mũthuri guo. Andũ aya monire gĩconoko kĩu matingĩnyita we na mwarĩ rĩu mũka na mwarĩ makĩora bũrũri wa Singapore matirĩ moneka kũu nginya kahinda-inĩ gaka. Lee Kuan Yew legacy yake kana kĩrĩa ririkanagwo nakĩo nĩ atĩ bũrũri warĩ mũthĩni kũrĩ Kenya, kabũrũri karĩ kanini gatarĩ kĩene gatarĩ mũgũnda karigicĩirio nĩ thũ mĩena yothe, kabũrũri kau thaa ici nĩko ndĩragweta haha TV-inĩ ya Kameme, nĩko karagwetwo UK, nĩko karagwetwo mabũrũri marĩa mangĩ ĩrĩ kĩonereria kĩega gĩa ũtongoria. Nete ndĩrageria kuga ũngĩrora Mwai wa Kĩbakĩ ũngĩũrio nĩ mũndũ thaa ici Maina ũria atĩrĩrĩ minister wa Kĩbakĩ wa finance arĩ ũ nĩ ũkwamba gwĩthũa kĩongo. Rĩu kĩũria kĩritũ makĩria ũngĩũrio nĩ rĩrĩ ta twĩre minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Jomo Kenyatta arĩ ũ ona ndũĩ legacy ya mũtongoria ndĩakagwo nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Gũtirĩ mũrata wa Kenyatta tũririkanaga rĩu, gũtirĩ mũrata wa Lee Kuan Yew ndagweta, gũtirĩ mũrata wa Mandela nginya minister wake ũririkanagwo. Ũririkanagwo nĩ Mandela, ũririkanagwo nĩ Mahatma Gandhi wa India, ti andũ aya mamũrigicĩirie. Koguo kĩrĩa ũretha wĩ mũtongoria nĩ gĩaku we na njiarwa cianyu iria igoka. Koguo no nginya ũkĩgitĩre. Mũndũ ũcio ũrahũrĩra Uhuru wa Kenyatta thimũ niĩ ngwenda kũmwĩra atũrekererie, atũhe marĩtwa tũrĩ andũ a Kenya nĩ atũrekererie, atũrekererie mũndũ icio tondũ gũtingĩtuĩka o marĩka maũndũ rungu rwa watho na njĩra ya kuna watho magacoka mageciria makũgitĩrwo nĩ mũnene na makũgitĩrwo nĩ watho ũcio. Andũ amwe nĩ marekagĩrĩrio marakara ma raia, andũ acio marendirie makiurĩ tũheo marĩtwa tũrekererio tũrĩ raia twĩrute mathirĩ nao tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo hadabu, nĩ ũrabatara discipline. Ndũngĩũkĩraga ũgathiĩ ũkona rũĩ rũgĩtherera atĩ ũkauga ta thecereria gĩtugĩ hau kĩrĩa kĩngĩ harĩa atĩ ũgaka nyũmba hau. Ndũrĩthiaga ũkona mũtitũ ũkauga tũtũ tũmĩtĩ ũguo twamera rĩ mbembe ngĩmera atĩa atĩ ũkauga rengai mĩtĩ handai mbembe. No nginya andũ mamenye, no nginya andũ magĩe na discipline, mũndũ arĩage thithino yake nĩguo na arĩa me thutha witũ me mathukuru magiĩ ũhoro wa kwĩrirĩria kĩo na kwĩrirĩria kũruta wĩra ti ũkora na ũici no maramari. Nĩ wega mũno makĩria Wakiri Kĩnyanjui. Riboti ya mũtongoria wa bũrũri aroiga rĩu nĩ athondekete thũ nyingĩ gũkĩra no gũthiĩ marathi na haya ona arĩa marakĩrĩa arata ake rĩ nĩ amwecimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩo tũrenda makorwo makĩnyitanĩra nake na nĩgetha matwarithie na mbere mbara ya ungumania. Atigwa rĩ wiki nĩ egũtobora twambia mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Rĩu niĩ nĩ kwĩnyita rũrĩa ndĩnyitĩre acio marathiĩ kuga atĩ rĩu nĩ mamũte ngamera wĩharĩrie ũgũthiĩ kwamũkĩrwo kwa ngoma we tondũ bũrũri ũyũ toguo mũcimi waiga tũkinyĩte handũ twagĩrĩirwo nĩ kuga harĩa heragwo na kĩmonimoni enough is enough. O ũguo mũcimi waiga ũgũthiĩ atĩa gwaka rũĩ-inĩ harĩa hetagwo riparian land ũrathiĩ gwaka ũkĩmenyaga wega atĩ na mandwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩaka hau no nĩ ũramenya njĩra ngungo wagerera nĩ ũgũthiĩ ũheo wone Ng'ania, Kimani wa Thiong'o, Ochieng' wa Mwangi, ũcoke ũthiĩ wone Nyambura acoke agũcainĩre hau tondũ nĩ wamũringia mbia na hau rungu.
nigetha uheo marwa ma gwaka ari utagirwo no gwaka ure cukari utagirwo no kurehe cukari guku Kenya ukimenyaga ati njire ni ya ngungo ugacoka riria urugamitie hau ri ugithie kugetha magetha maku mathahu iyo ri ugacoka ukirwo we tathengia giko kiu giaku hau ugacoka ukanjia gukayuruka kira munene ui ndujiguire tha nduhure thimu na hau no tagitoka kiria giathire mukiro ri ungi uria Jesu augire ati giakinya kiona Abraham gikimukayurukia ui Abraham ndutumane ona gatata Lazaro atatie gatata tu ni riu gukuri ni kuru muno gukaya kugwake erio ni Abraham ona Lazaro agiriuka akire muncoke na kuria acio matinge muigwa kugutuka makebe we uraria kiria wahandire magetha nimo mau kugu hau munene ni gwenda gutarwo na gikundi kiu kirindi kiu kiuma kuu kanitha iyo ikimuhurira ruhi ikimwira kinyirira hau gaciko kau kinyirira twara ngari urethi tuthie biu tondu Kenya twi thutha baku gakundi kau gaceke gacere kau ga ndangari icio ci andu makiuga ati nio atongoria a bururi nio itonga nio mera gwaka bururi na njireo ya Google na ungumania tutikomenda ithuĩ nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩingĩ na mheshimiwa agithia gitware mugambo ucio bunge tugukorwo twaruruma na gakundi kau kanini gakorwo akimenya ni twamahe message guku ti Kenya yaku ya gutwara ungumania ngauga atia mheshimiwa Mugathe Uhuru amenye ati nakuru ni aratwirorera ina support ya mheshimiwa Nyoro ina support ya kwa yidwe diwe karabia support arana kanyumba roe wota kwaga kumenya tokorwo urakire na niguo araiga riu na kanyumba hau roe-ini diwe tagwo Kiuriva no tukorwo Kiuriva ni aroe inyu ni mwambite kurania haria mwina ni ndire kia roe-ini die ona ngicaria kuria kwa migunda ciacia kwa ciothe cia handu ndanagura na thigino yakwa ni kiria gikuria irima-ini we aca riu ngauga atiriri ningetha ndikiririe mutongoria wa bururi tukunyitite mbaru Mugathe Uhuru urumi hau na ihoya ritu ni Ngai agutongorie akuhe hinya akuhe ugi na ndamuna hau ta hinyiririkire muno tondu baratake ni maramuhurira witigana na arata acio anduma na ngungo we menya twina arata aingi muno twikundi tuthutha baku ni na mbere thengio muno makiria ni kireke ngigwete na ni kana tigu naguo mweci na nduka no waigua gwenda kuga atiriri na aria matuthikiriirie maigwe ati njira imwe ya kumbatiria ungumania ni gukiria kihoto ungikaigua mundu utari ukiririria wa kihoto kana mekiario ni endaga kuingirira nigetha akihita gitikaiguike mundu ucio ni mungumania na mundu wahita giaku about hoto undu wa keri agora ni horo haya meha ungigwa mundu urecuka ri no ukorwo kiho miario ndiaria ahota kuigua ni ramutheca tokorwo ni uratetera haya riu ndenda kuga atiri akia roe-ini nimo uria twagweterwo haha ni muheshimiwa uhoro wa Singapore na gwenda kugweta kaundu kangi kagwetetwo ni mutongoria ro ucio andu a Kenya mathiete icera ku ni mheshimiwa ni abatwira ati mutongoria ucio ndangiakiririirie ungumania ona we ugikwo ni aratake na nikyo giatumire mundu ucio wekite ungumania agatuika ni ekwiita ni undu wa giconoko ni undu wa thoni no ningi kuruta guku no andu matikire thoni mekwenda kindu kiritaritu taki menda iyo na kugutha mundu akiigagwo haria tukiria gatiba ati ndakaguthwo nigetha tumenye uria ungumania urwagwo naguo ri ni twagiriirwo ni kwiruta na maburi maria marwite na ungumania na magatoria Singapore, Cuba, South Korea kundu gwitwo China kundu kuria ati weka ungumania umenye we ndurara hari uri menyekera uri menyekanira umenye no wathira no hari undu umwe mutongoria wa Singapore agwetete hindi andu a Kenya mathiete ku mucemanio na mundu umwe akimuria atiriri munene ugwiciria niki giekikire nigetha inyue twari hamwe tukiheo wiathi
mukahota guturuga na mukinye haria muri na ithuĩ tukorwo turi o haria turi akiuga tondu akimwira ni undu wa riri inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũragaga a Tom Mboya anyu rĩ ithuĩ nĩ gwetha twethaga Tom Mboya angĩ undu ta ũcio mheshimiwa ndangĩtĩkĩra kũgweta tondu nĩ aramenya kũrĩ andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ twananina tũkeheria na mũndũ atuĩka corrupt arĩa ihaki-rĩ nĩ akinyaga handũ heho agathiĩ haicĩte nginya agatuĩka atĩ andũ arĩa mararegana nake nĩ ekũmeheria kana aitha andũ acio matwarwo njera kana marĩkĩrio na no ngamaka mũno atĩrĩrĩ ngamaka mũno atĩ mheshimiwa ta ũyũ no arigwo kana koigwa amwere nĩ mungumania kana ti mungumania no nyende ũthiĩ misia mwĩ harĩa na ndukae gũtũmana rĩtwa rĩakwa rĩu rĩthario tondũ nĩ ndakwĩra ũguo nĩ ũgũkora rĩtwa rĩaka hau tomwe warĩa mahũranĩire wĩyathi wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wĩyathi ũrĩa ũratũhotithia ũmũthĩ tũingĩre mbara-inĩ ya kũnina ungumania korwo ndarĩ mungumania ndingĩarĩ mbara-inĩ ĩyo na we wĩ mũndũ mũnini ũngĩaga kũmenya njamba cia bũrũri waku iria ciana cihũranĩire wĩyathi nĩgetha tũgakinya hau nĩgetha ũkahota gũgatuĩka wakiri ũtekũhũrwo tondũ wĩ mũndũ mũnini rĩ ndũhota kũrũa mbara ya ungumania niĩ njugĩte maita maingĩ ngauga kĩndũ kĩrĩa ngoretwo na nganja nakĩo nĩ kuona nyonete ta tũrathiĩ kahora mũno no atĩ mũnene nĩ anyitĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niĩ ndirĩ nganja no kĩndũ njũĩ nĩ atĩ ungumania ndũngĩhũranwo naguo mũndũ atethete jeshi ya andũ arĩa mekũrũgama nake matarĩ na guoya nĩgetha ũguo mũnene auga agĩte mũrata ũyũ agakorwo handũ hake nĩ hoywo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩharĩirie gũthiĩ na mbara ĩyo nginya kũrĩa kahotanĩrwo na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ndirauga ũguo tondũ ndĩ mũgĩ kũmũkĩra niĩ ndanarũa tũbara twa kweheria ungumania ona icagi-inĩ ona mĩgũnda-inĩ ta kũrĩa rĩu njikaraga Ngacura kũu kwarũirwo mbara nene mũno nĩgetha andũ arĩa nini makona wĩikaro makĩenda gũtunywo mũgũnda na kũndũ gwatunyanirwo mĩgũnda nĩ andũ aingĩ mũno magĩtunywo mĩgũnda na mbara-inĩ ĩyo ũndũ ũrĩa nderutire nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ makoragwo marĩega ungumania ũkĩhũranwo naguo kana kĩhoto gĩkĩhũranĩrwo kĩhoto kĩoneka nĩ macokaga makanja kũgarũrũka mũndũ akanja kũreharehe mũndũ wa nakwao hakuhĩ mũndũ akanja gũtetera mũrũ wa nyina na ngwenda kwĩra mũnene ũguo auga atĩ nĩ harĩirie arata ake mamweherere rĩ no ndĩmũhoe ndĩmwĩre amenye atĩ arata magĩthira kũrĩ andũ a nyũmba mekwĩyumĩria onao makĩenda gũteithĩrĩrio tondũ nĩ anyite kũrĩ andũ angĩ itonga mekwenda kũhũthĩra hinya wao magĩciria no mahakane munene akiuga we ndarenda ũhoro ũcio ndekwenda ũhoro ũcio ndatĩtĩrithia hakĩrĩ ũguo rĩu we ũrabuga atĩrĩrĩ hena mwanya ũgũka ũrĩa ndakũigua andũ atĩ hena mwanya ũgũka andũ a mwena wao andũ rĩngĩ a bamĩrĩ yao manyitwo nĩ gĩterenge kĩu rĩ atĩ manjie gũkayũrũrũka ndikũiguĩte bamĩrĩ no nĩ wega angĩkorwo nĩ agweta aca we wabuga atĩrĩrĩ na mũndũ gũtĩtĩrithia bara nĩyo gũtĩtĩrithia gũtirĩ thĩna ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mbere ya gũikĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa ĩrarũirwo mbunge rĩ ĩrarĩ ũhotani mũno harĩ ungumania nĩgetha twĩtĩkie atĩ mbara ti hũthũ mbunge-inĩ ungumania nĩ ũrahotanire mbara mbara yaku kũraga report ĩrĩa ĩngĩratũteithia ya kũguũria rĩu ĩyo nĩ njĩra rĩu ya kũguũria ndĩrauga ira ungumania nĩ ũrahotanire na ũguo
tuikare twicojo tukimenyaga atiriri kuonania no mungumania we thikiriria ndenda kugwe abotige no mwaka uhe ihinda riganu na ukiria andu aya na ukiria andu aya nigetha manjitikirie ndingie acha ndikwenda gucokagiria nani ndenda kuga atiriri angikorwo tutiretikia ungumania ni urahotanire bungeri na ni uratuonirie uria tutangirira na bunge bara-ini ino ya ungumania ri gutire ungumania turarua nao tondu riu umuthi mundu wa kawaida eciritie no arore mubunge iguru ande yakwira mubunge ndangirwa na ungumania na ndangigitira kiu kirakiri gicu na warora ihoto ni ugucikora uhoro cio na kuri aria marangirire aria maragunekire na aria maraingirire hathara na ni kwenda kugweta haha bara-ini ino mwecimu wahota gutwira arariho ikiriria ndenda kuga atiri abotige no mwaka nawe ukaheaga ihinda ndenda mwecimu waigue kigo giki ndenda kuga atiri bara-ini ino irari bunge ri kuri aria marahotanire na aria marahotirwo aria marahotirwo ni raia na bara ya ungumania ni irahotirwo aria marahotanire ri githe gutiri andu mareheragio aria maratuikite ati ripoti yo yahetuka andu acio ni megucirithio mundu ugwitwo Eden mundu ugwitwo Rotich na mundu ugwitwo nitugucokereria na hau ugwitwo Bet nitugucokereria bara-ini yo ri tambo muri atiriri arari mwena uri thengio muno makiria mwecimu atuthie na mbere acokirie mbere kuramuta ni ni uria njimuiguire akiarie atiriri orerarie nie ndaugaga kuma riria koigia njirwo rastari nacio ni atigire kwaragia kahinda ka mundu ungi tondu riria waria ndagika ciakwa bwana koigua wa mwere ucio ni ungumania na mbemwe ni tondu ni waia mathaa makwa wa keri woria kiuria kia mwena uria ndirari bunge nikio ndina bata nie mwena uria ndirari ona kamiti irutite wira ucio na ripoti ikioneka titandikiru muno nie ndirari mwena wa ripoti iyo tondu gukorwo tari mwena wa report ni gukorwo gutire kindu rakirugamia very good na njira nguheni uria mwena uria ndirari ri wathererwo ino ona ikionanagia ina tumianya kaba tungirahinga hingire tumianya tutu tumihetukie niguo tucoke tuthie na mbere na kumiha karangi yagagire no uhoro ucio ndukinyite muico ni kwenda kwira mikora ya sukari yothe rirareheire andu a Kenya makiuri na ikirehe sukari utari mwega watahagio na iciko kuria Mombatha ni ta muthanga mamenya matihotanite kiu kiari kiuria kioritio ni mubunge wira ucio ukiheo kamiti ya agriculture no nani nigutura kindu gitagwo petition na kinyero hau turie no rikiru wegega na ritariri ni magwitikia tuti thengio muno makiria tugumikiria rohanini ni tugo tugicokeria kaida gatari coho mwirori wa Kameme TV na no tuguthie na mbere na gukegariona na maundu megie gukumio na tutumire ndumiriri yaku twire atiriri no wihoke mubunge waku hari gutongoria bara ya ungumania na kunyitana mutongoria wa bururi hari kuhukia ciiko cia ungumania guku bururi-ini turacokereria rukaba cia mitambo.